Good, thengio ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Ciũria iria njũragia nĩ iria mũtũmaga inyuĩ enyewe, nĩ inyuĩ mũnjĩraga ũri ũũ, ũri ũũ, ũri ũũ, na mwĩkaga ũguo kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Oho noho mwandĩkaga mawoni manyu na mothe gũtirĩ tũtathomaga, gũtirĩ woni ũrĩ wahĩtũka ũrĩa mũtũmaga kwa 22488. Tũrathiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria maũndũ ma ithurano no tũramathathaũra, na ndaikia maitho ndĩrona arĩ wega gwĩta ũmwe wa arĩa mararĩ ithurano-inĩ ici, gwĩta ũmwe wa arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mbeca, maũndũ-inĩ ma economy, na mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ maingĩ ma bũrũri ũyũ ũgwĩtwo Dr. Stanley Karanja. Karanja witũ nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru na nĩ arethaga gĩtĩ kuo. Nĩ wega twĩiguĩre kũrathire atĩa, kũrarĩ atĩa na maraigua atĩa. Ũngĩkorwo na mawoni mwĩroreri, o toguo ndakwĩra ndĩnyihĩtie, namba itũ ya SMS nĩ ĩyo ya 22488. Njiyũrĩte thayũ, njiyũrĩte wendo, o ũndũ ũmwe na ũrũmwe. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na my brother Stanley Karanja, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Ndageithĩka. Kengũgeithia na guoko. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Gwĩ Gavana thayũ. 48. Gavana ndarĩ na ũru. Gavana Gwĩ thayũ. 48 na niĩ ndirakĩrũgamaga kũrĩa Gavana 032. 032 kũrĩa kaunti ya Naikuru. Kũrĩa kaunti ya Naikuru. Watiga kũhana atĩa? Dr. Stanley Chege wa Karanja. Naikuru nĩ kwega. Nĩ kwega gwĩ thayũ. Kwĩna thayũ. Nĩguo. And nĩ kwega. Andũ a Naikuru nĩ andũ well behaved. Ona nĩ moĩ gũ celebrate in their own style. Nĩguo, thengio. Ona nĩ ndĩrageraga kũndũ andũ mara celebrataga na matirarĩ matinathũkia ngari kana gwĩka atĩa. Aca. No mũkũria ũrona gũikara atĩa we. Koguo nĩ andũ ega na ngamacokeria wa mbere kwanja njokerie Ngai ngatho, njokerie Inoro TV ngatho. Thengio. Na andũ a Naikuru mũno, ona family na andũ a Naikuru nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa thayũ, na andũ othe a bũrũri nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa thayũ, na mũno arĩa othe meyumĩririe mũno kwanja ona kũhũrĩra kura na nĩ kũnjĩtĩkia, na ngamacokeria ngatho. Thank you. No na arĩa matahũrĩire niĩ, no nĩ mekire their civic right, ona arĩa mecirire matikũhũra either kũmenya kana kwaga kwĩmenya, othe nĩ ndamacokeria ngatho tondũ bũrũri ũyũ rĩ, twĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ tũkwenda tũige thayũ na tũthiĩ tũgĩteithanagia, na gaka nĩ kahinda kega mũno twagĩcoka rĩngĩ. Good. Na nĩ ndakiuga nĩ thengio. Thengio o rĩngĩ na karibu sana. Asante. Na nĩ wega kũigua atĩ Naikuru gwĩ thayũ na waka wega wamacokeria ngatho arĩa maragũthurire, arĩa matanagũthura, ona arĩa monire matikumĩra rĩ, ithuothe tũrĩ andũ a bũrũri wĩtagwo Kenya. Ĩ, my brother, ũrarũgamĩte na kĩama kĩrĩkũ? Niĩ ndĩrarũgamĩte ndĩ independent. Independent, o ũrarĩ mũndũ kĩũmbe? Ndarĩ mũndũ kĩũmbe na ngacokeria Ngai ngatho mũno kũrĩkia thabarĩ ĩyo. No menya nĩ andũ aingĩ mũno marũgamaga no gatagatĩ-inĩ magakorwo na mahĩnga maingĩ mũno. Ndĩ mũthomu na ndĩronire gĩthurano nĩ ta rĩrĩa ndekaga PhD. Gwĩka PhD he handũ ndaikara ndakinya ngeyũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ ndiagĩte gĩa kũrĩa, ndiagĩte gĩa kũnyua, na nĩkĩ gĩkĩ ndĩrethana nakĩo na gĩthomo gĩkĩ? Ũkaigua ũnogete nginya meciria nginya ngoro, no ũkauga atĩrĩrĩ, weruta nguo rĩ, wĩthamba wĩthambe. Niĩ ndarũgamire na ndambĩrĩirie kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee na ngĩhũra campaign mũno rĩrĩa andũ mataretĩkagia kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa Naikuru, na ngĩruta marori, ngĩka kĩ, ngĩka maũndũ maingĩ, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ kĩama kĩu gĩakĩrĩ ho na gĩgĩtĩkĩra nyitane nakĩo hĩndĩ ĩyo. Gwakinya hĩndĩ ya nomination, gũtiĩkirwo nomination, na ngacokeria Ngai ngatho tondũ ndĩna thayũ ũmũthĩ ũyũ, tondũ gwakinya nomination matwĩtagia mbeca na maũndũ maratathi maingĩ tũihũragia tarĩ application ya wĩra maingĩ mũno, ũgathiĩ kwa DCI, ũgathiĩ ku maũndũ macio mothe nĩ ndekire na magĩtia nginya mbeca cash 500,000, no matianauma kũhũrĩra nginya thimũ kũnjĩra gwathire atĩa mũthenya wa mũico wakinya. Na rĩu we nĩ ũrũgamire rĩ, na gũkũ nĩ ũhũrire siasa rĩ, na andũ aku wĩ nao marakwĩra atĩrĩrĩ, twakũririe ũrarũgama pace setter kana ũrarũgama tũthiĩ nginya mũico? Ngĩra ndarũgama tũthiĩ nginya mũico. Jubilee nĩ aya me haha nginya thimũ ona ũmũthĩ ũyũ, na nĩ arata akwa, andũ tũrĩanagĩra, matirĩ mahũrĩra na mena 500,000 makwa cash. Ciaku? Ndiarĩhire cienyũ, ndarĩhire cash. Ndonire Kamumu kamumu 500,000. Ciĩ hamwe. Ciĩ hamwe. Ũgĩthiĩ bengi ũkĩruta mbeca i hamwe. Ngĩmarĩha pap, ngĩ-instruct bengi tondũ mũndũ digital, rĩha Jubilee Party mbeca ici. Makĩrĩha na ngĩthi makĩhe rithiti. Nginya ũmũthĩ ũyũ wakiri manjũragia atĩrĩrĩ, andũ aya tũkũrandũrĩre ĩ kana tũmeke atĩa? Ngamũria, andũ aya nĩramenya nĩo mararĩ thirikari, mũngĩenda tũmeke atĩa? Ndirĩ ndagĩa, no nĩ ndĩroka kũmoria akanini kega na kĩoni mbeca ciakwa rĩ. Na reke ngwĩre nĩkĩo gĩthurano nginya gĩakinya harĩa tũkinyĩte, maumĩrĩra marĩa maraumĩrĩra, the mistakes they did in Azimio, they are paying back, and it is unfortunate tondũ nĩ twameraga ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. Rĩu gwakinya mũthenya wa mũico ndirarĩrio rĩ, ithuĩ tigo gĩthiĩ independent. Independent gũtiarĩ na thĩna. Technologically, apply ORPP, upload, na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa? Ona ndiatũmĩrire 5,000, ciarĩ mbeca cigana? Aya, independent matirarĩha kĩ? Aca, harĩ ha kũingĩra gũcenjia process ĩyo. Arabu IEBC 50,000 gĩtĩ kĩa gavana. IEBC 50,000 na makaruta wĩra mũingĩ nginya gĩthurano. Nĩ ndĩronire nginya maumĩrĩra, nĩ ndathire kũvote, ngĩona ũrĩa maũndũ mahana, ndonire rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa ballot-inĩ. Haya, haya. No Jubilee 500,000, ona thimũ mũtingĩhũrĩra mũndũ. Tambe tiga nini, brother, tucoke harĩa ha 500,000 warĩha kĩama nĩgetha ũthiĩ nomination. Nĩgetha thiĩ nomination. What happened? Na arabu ndarĩha wa mbere, koguo gũtiarĩ mũndũ ũngĩ, na nĩ ũndũ wa ũkorwo wĩho rĩ, na ndamacokeria ngatho arĩa othe mokire makĩrũgama nĩgetha Stano ndetagwo, rĩtwa rĩakwa ndetagwo Governor Stano. Stano ni dawa. Stano. Rĩu rĩ, tini ndikĩrĩ ndĩ wiki thĩinĩ wa Jubilee, ndarĩha 500,000. Ũgĩetha kamwana kangĩ agĩikio thĩinĩ nĩgetha kũrĩa gwakiumĩra Nĩgetha nomination. Nomination. Nomination mũgĩkorwo ĩkĩke ũngĩkorwo wĩ mũrĩ wiki aingĩ. rĩ, gũtirĩ nomination ĩngĩkwo. Waheo tigiti. Wakeo tigiti na makĩrĩhanga andũ aigana ũna. Haya, no matia macoka kwaria makiona arĩa maheire tondũ ti wĩra wakwa gũtinda kiuga ũrĩa maheire rĩ, nyũmba yarĩ yao. Koguo thĩinĩ wa process ĩyo Aheirwo kana mwacindanire? Maheire ri. Tigũcindana mwacindanire? Kũ ona ndanjarĩirie narĩ Ubuntu. Aya. Arĩ Ubuntu na kĩama gĩake, na tarĩki 27 March twĩthingira wa Iregi, twĩtĩtwo kũrĩa nĩ His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta. Naikuru kana Athuri a Nairobi? Naikuru. Athuri othe a bũrũri. Nĩ twathiĩte kũrĩa thingira wa Iregi, ngari rũcinĩ kameme nĩ kwarĩ na mũgambo wake akĩ-interviewwo akiuga ndarauma kĩama gĩake kĩa Ubuntu nĩkĩo akũrũĩra tigiti wa gavana. Na 27 rũcinĩ rĩ, kameme gakĩaria rĩ, ona thaa ici ũyũ ndĩraria, it is factual, it is recorded, ũhoro ũyũ nĩ ũkonekana thĩinĩ wa thĩ marĩa ndĩraria thaa ici. On 26 rĩ of March nĩguo andũ makoretwo kũrũga kĩama nĩ kĩahingwo. Kĩama kĩahingwo 26, mũndũ 27 nĩ aria ndarauma kĩama kĩa Ubuntu. Tuesday gwatuĩka nĩwe nĩoka Jubilee, ciama nĩ ciahĩkire kũhingwo, nĩoka Jubilee na nĩ araheo tigiti. Tũkĩũria, ngĩhũra thimũ, ngĩũthi nginya kĩama-inĩ, kaĩ gũthiaga atĩa, araheo tigiti gũtirĩ na nomination? Ngĩrwo, we hũra campaign biũ, ithe ndũrĩ Jubilee, ithe tiwe tũĩ, hũra campaign biũ. Na ti atĩ ndiahũrire campaign, ngĩhũra ngĩhũra ngĩhũra, o ndoria mũrenda atĩa ona mũndũ, na nĩ matharau. Na reke ngwĩre, tũrĩrĩhagĩrwo gũkũ bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ndio arĩ bũrũri wa nja kanini kega agĩthoma kwanja kĩoyogwo karatathi akiuga yule aliyeshinda ni fulani, na akĩiga haha thĩ. Ona ndarĩ ho na ndarĩ ahũrĩre, na twathomire nake kĩrathi kĩmwe tondũ nĩ mũrataguo. Tũtiraranĩria thaa ici tondũ ye nĩ mũnene na nĩ mbeca nĩ makĩoire ciothe cia Jubilee nĩo menacio. No reke ngwĩre, thĩinĩ wa mũtũrĩre kama ndũkaneke mũndũ wa Ngai matharau mekũ ũmũthĩ, na nĩo rĩu marora igoti, mbeca ciothe iria matũrĩa cigũthirĩra wakiri-inĩ, na wakiri nĩ makũrĩa, nĩ ihinda rĩao rĩa kũrĩa. Na nĩ kuo tũrauga atĩrĩrĩ, twathire cukuru nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩgetha gũthondeka kĩndũ gĩtagwo conscience and competence. Nĩkĩo wonaga thirikari ĩgĩtũmĩra mabilioni ma mbeca ciana cithome. Nginya ũrona thirikari ĩracenjia gĩthomo, ĩrarehe kĩndũ gĩtagwo competence based curriculum. Atĩ nĩ atĩa tũngĩkorwo andũ mena hakiri na meciria magĩrĩire thĩinĩ wa gĩthomo gitũ, tondũ ũngĩgeka andũ matharau ũguo tondũ wĩna gĩthũri, tondũ nĩwe ũrauga, ũmenye ona kĩrĩkanĩro kiuga marĩhi no ũkarĩhe marĩhagĩrwo gũkũ. Haya, rĩu rĩ. Haya, reke ngwĩre ũhoro wa competency. Stano. Ũngĩgakorwo nĩ ũrathoma, the purpose of education, he mũndũ wĩtagwo Dr. Sloan DK waugire the purpose of any education is to have citizens, people with conscience, andũ mena thamiri, mena thamiri na competence. Na maũndũ maya mothe nĩ mereyumĩria, nginya ona mangĩ ndĩronire ira commissioner IBC magĩka. Nĩ tũgũka hau. Ũkarora atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ competent nginya wĩra ũcio aheirwo? Na ũnjũrie kĩũria kĩu, tondũ kĩu kĩa ma decimal, kĩũria kĩu kĩa ma decimal, andũ nĩ makwenda Haya, mohĩge nĩ ngũka hau horera. Ũhoro wa decimal 0.01, na ndĩraigua andũ makĩaria, ũkaigua nginya andũ angĩ makiuga atĩ 142,000, that is purely, let me tell you, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ twĩna thĩna nginya wa education system itũ, atĩ ndũĩ gũtofautisha what is level of decimal that you apply in a particular number which has a certain base. Koguo niĩ ngĩthiĩ independent na batoni yakwa ĩkĩnjĩra twende kazi, na tũgĩthiĩ na yarĩ na goro mũno, tondũ billboard ciothe ndekĩrĩte cia Jubilee ngĩcicenjia rĩu. Wekĩrĩte kuma kũ nginya kũ? Kaunti ng'ima. Ya Naikuru. Kaunti ng'ima. Waingĩra Naivasha ũguo wageithagio nĩ Stano, a smiling guy. Ũmũthĩ na ndinekĩra thuti ĩyo nĩgetha nyambe njokie kĩrĩa, a smiling guy, nĩ ndanjĩirie welcome andũ Naikuru. Kwanja ndaikirie billboard ĩyo, andũ makĩoya kura, ngĩona kwĩna kĩndũ kĩretwo apathy, ngĩkĩra gũteithia IBC. Niĩ ngiuga ndĩ mũgĩkũyũ ndikũgũraga buroti, na billboard ĩmwe nĩ 250,000. Kwa o mũthenya? Mweri. O mweri, ehe. Kwanja mweri wa mbere, tondũ no mwaka ũprint maũndũ macio mothe. Ĩĩ, nĩ Na mbeca. citianyihĩte 7 kuma kĩambĩrĩria. Ĩkĩrĩra IBC rĩu rĩ, nginya gĩkirio kĩa andũ a Naikuru arĩa meciragia matirĩ na mũndũ wa gũthura rĩ, tondũ ndekĩte research ngona ũrĩa platform ũrĩa gũikarĩte, ũyũ ndaragĩria andũ, ũyũ ũngĩ kĩ, ũyũ arĩ governor, ũyũ arĩ senator, koguo nĩ tũkwenda a fresh blood. Ũgĩkĩra billboard cia Stano Ngĩkĩra kuma billboard cia Stano. Naivasha nginya kure so. We my friend, ũyũ ĩ na maũndũ magĩthiĩ o wega. Rĩu kũrũga kuma independent nĩ ruo rũingĩ mũno, mũndũ wĩ invested heavily, marori gwĩkĩ, maũndũ macio mothe. Rĩu cenjia branding, nda Jubilee ndamateithĩtie mũno, tondũ gũtirĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yothe ya Naikuru. Naikuru ndĩagĩte mĩciĩ 400, 400,000, mĩciĩ ciothe nĩ ndekĩrĩte kalenda, na kalenda ciarĩ na rũri rwa Jubilee. Ũrarĩ na indo. Nĩ Ngai ndingiuga handũ atĩ ndoire thĩinĩ wa meciria makwa ndauga nĩ ngũrũgama gavana. Arata akwa manjĩrire, tũtirĩ nawe, 200,000,000 rĩ ũraruta kũ? Ngĩmera kwĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, nĩ ngũrũgama, na kaũndũ gothe rĩ gathiaga na step by step. Koguo we mwĩroreri, ndũkanemene wenda gwĩka ũndũ. Nĩguo, thank Nĩ you. ndĩrarũgamire nginya mũico. Thank you. Rĩu independent yoka rĩ, ndabocirwo gũcenjia branding ĩyo yothe, tondũ niĩ ndikĩrĩ mũkora atĩ ndũmĩrĩre rĩtwa rĩene. Ithe mũtiona ũcio ũngĩ nĩye mwega, ũcio nĩ na ngĩmera ũcio no ya ndĩna research, na ngĩmera andũ aya, maya nĩ maũndũ marĩa njĩkaga, thiagei ground mũkaigua feedback. Ndagũtoria ũyũ marang'ang'ana nake na unda, mũmenye nĩ meka nomination, inyuĩ rĩ mũtireka na nĩ mwanjĩrie matharau na mũrariganĩrwo twĩna andũ atĩ na thĩna. Ngĩcenjia billboard ciothe, ngĩcenjia kĩ, ũguo wothe. Rĩu rĩ nĩ gũcoka rĩngĩ ground thĩinĩ wa campaign. He kĩndũ gĩtagwo marketing AIDA model, awareness, andũ mamenye, ũmarehere interest, ũmarehere desire, nĩgetha action, voting yenyewe. Ĩyo nĩ model ĩkoragwo ho thĩinĩ wa marketing, na thĩinĩ nĩ applicable nginya nginya political Siasa-inĩ. process. Rĩu no igua rĩu nĩ ndacokio nĩ andũ aya thutha, nĩ ndanjĩrĩria rĩngĩ awareness, atĩ nĩ ndauma kũrĩa, nĩ ndoka na gũkũ. Rĩu ndirĩ No wa Ngai nĩ Jubilee, mwega, ndĩ ndĩna independent. Thayũ. Na ngĩũra Ngai, niĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai ndakũhoya, ũkahe thayũ na hinya atĩ nĩ ngahota kwĩikĩria kura ĩmwe yakwa, atĩ ndona yakwa nĩ ngacokeria Ngai ngatho, ũcio ũngĩ ũkanjikĩria rĩ nĩ ngakena. Rĩu mũico Nĩ kura mũico. yaku Ngai. Thank you. Mũico mũico kũrathire atĩa? Nĩ kĩrathirwo, gĩtiragĩthirire tarĩki 9, andũ magĩkĩhũra kura. Process ya kura yarĩ, the process thĩinĩ wa gĩthurano IBC, it was Well coordinated, na nĩ ndaririe thĩinĩ wa on ndarĩkia, tondũ ndahũrire tarĩki 9 Tuesday o thaa 5 na andũ a media marĩ hau, tũkorwo na ũrata somehow na andũ a media kenda kũnjĩra, arabu nĩ marutire wĩra mwega mũno Naikuru, tondũ ta gĩtĩ kĩa gavana nĩ makũragia ũgũka thaa cigana, mũkaiguana thaa iria tũrenda ũgũka bana, tuone wona atĩa. Wega wa gĩtĩ kĩa gavana nĩ kĩega nakĩo, o ta ũrĩa wĩtagwo gavana 48 wa Ngogoyo, kĩndũ kĩega mũno, mũndũ akaigua ta angĩnyua kĩndũ. Rĩu process harĩa thĩinĩ yarĩ njega. Oya kĩ, ĩka kĩ, o, rĩkia hau, twarĩkia maumĩrĩra, ndũgĩeterera, twerirwo tũinũke warĩkia kũhũra kura. Go home. Inũka, go home. Tũgĩeterera gũkĩrwo results cio nĩcio ici nĩ ciakiumĩra, na tũgakĩcirora tũkauga icio nĩcio ciakiumĩra, ĩ no wahota tũkĩrwo citirakĩonekana. Madam Susan W, no ndanatũmĩra W rita rĩrĩ, Susan Kihika the governor elect, na kĩnengerwo na ngĩthiĩ ngĩmũgeithia, ngĩmwĩra, "Congratulations, madam." Ithe process ndiagĩkũhe nĩ wewe, congratulations, na tũgĩkana na tũkĩhũrwo mbica, na nona rĩu no ndĩramwĩra congratulations, nĩ ũracindire. Governor elect Madam Susan Kihika. Mandũ matige gwĩciragia wĩra wa governor nĩ mũhũthũ. Already thaa ici matatũ citararĩ Naikuru taũni nĩ ciracokire. Haiya, matatũ nĩ ciaretio. Nĩ wamenya hĩndĩ ya election nĩ twaragia andũ a matatũ makatia ithuĩ tũgacoka taũni, ũkamera ai tiga rũcinĩ mũkarara taũni. Atĩrĩrĩ, tũke hau, by then warĩici ũndũ wa bata mũno, matatũ ciambĩte kwerio taũni-inĩ kĩa Naikuru. Okay, part of Nakuru City management na City management. City management Taũni ĩthere. And traffic flow and business, kwĩna maũndũ maingĩ maragĩrĩirwo gwĩkwo Naikuru, tondũ nginya ona ũkĩrora harĩa matatũ cirĩ rĩ, reke ndore rĩu tarĩu ta mũtaaramu na wa biacara na ũhoro wa logistics, warora wega rĩu harĩa matatũ nĩcio waikũrũkia harĩa thĩ wa Kingdom Seekers hakuhĩ na Bondeni. Haya, no ya ingĩ no atwara harĩa KFA igũrũ, no ya ingĩ no atwara harĩa gatĩ igũrũ, harĩa hakuhĩ na kwa Jack igũrũ wa town. Coordination ĩyo ya kwĩ mũsafiri, mũsafiri wa mũtigaha, andũ aingĩ mũno makĩaga kĩ Matiakenire. Matiakenire na process ĩyo, makiuga ona matia, they were not participate. Article 10 ya constitution uga atĩrĩrĩ, involve andũ acio ũmonie. Gũtiarĩ public participation. Nĩ gũtuĩka o ũrĩa gwagĩthire rĩu, to maumĩrĩra ma andũ. Anyway, matatũ nĩ cieherio taũni. Matatũ nĩ cieherio taũni nĩgetha ĩkwo kĩrĩa ĩkĩrwo kambũro, ĩkwo kĩ maũndũ marĩa mothe gĩkĩtwo nĩ ũrĩa ũrakĩrĩ ho, na nĩ makiuma taũni. Rĩu macoka na hinya ũrĩkũ? Macoka na watho wao? Ũyũ akĩehera, ũrĩa ũrĩa wamarutĩte rĩ, ũrĩa wamarutĩte. Atakĩrĩ araneana wathani. Atakĩrĩ kwenda gwake nĩ sheria. Tũtigage gũtũmagĩra gĩthũri bũrũri ũyũ, ti kwa mũndũ watuĩka waheo obici ya mũingĩ rĩ, ũkamenya Kamau nawe wĩ haha, ĩno nĩ ĩrorwo media. Ndũngiuga haha rũciũ magĩkwĩra ndũgoka rĩ? Ndingĩũka. Ndũngĩũka. Ingĩrwo njehere no. No mũhaka gũkorwo kwĩna parties mũraiguana. Rĩu rĩ, parties rĩ, ithuĩ tũtirakiuga voters nĩo boss, matiragĩcokire. Nĩ Rĩu rĩ, nĩguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ngakwĩra congratulations, Madam Susan Kihika, nĩwe governor elect, and wishing the best the outgoing governor Lee Kinyanjui. No mamenye haha gatagatĩ rĩ, already rĩ, kamũira ũyũ araugire nĩ akumbĩka cira, nake ũyũ nĩye elect, nona hau nĩ hagĩa vacuum na thĩna wa andũ a matatũ thĩ matiendaga gũcoka taũni kuma tene. Thĩ matiagĩcoka kamũira haha mamenyete nũ wĩna power, nũ ũkuga ũmũthĩ ũyũ rĩ Naikuru rĩ, nũ ũkuga gavana wa Naikuru nũ ũmũthĩ? Ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ Lee Kinyanjui. Ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nginya na elected nginya nũ? Hĩndĩ ĩrĩa anga marehĩtithio rĩ, aya tũrathurire mweri 25 26 hau ũguo. Haya, rĩu rĩ, andũ a Naikuru rĩ makĩrĩ thĩiniĩ, ũyũ nĩ akwamba Kai Mheshimiwa Susan Kihika erĩte andũ atĩa campaign-inĩ? Erĩte andũ a matatũ atĩa hihi? Ndikuga ũrĩa merĩte kana ndiũĩ, tondũ ndiakĩrĩ mũcemanio wake, no rĩrĩ, physically rĩ, nĩ mekĩte kĩ? Nĩ macoku haya. Nĩ acoku. Tũkiume hau. Koguo wĩra ũcio rĩ to mũhũthũ. Ona ũkĩrora wĩra wa governor, nĩ tũkwenda gũteithania kĩmeciria, gwakorwo wĩ consultative, nĩgetha rĩrĩ, county ĩyo nĩ itũ. Ũndũ mwega ũrekĩtwo rĩ, reke tuone atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka wega tũteithanie. And that's why I wish her very best, na ũrĩa outgoing rĩ mamenye nĩ atĩa mangĩnyitana, nĩ atĩa Naikuru Thank you, is thank better, na nĩkĩo tũrenda kũmĩserve. Thank you, Koguo thank you. mũndũ akaiguga atĩrĩrĩ, reke tuone ũrĩa ũrĩa ũngĩakũgwa, niĩ ndĩ stand Governor Stano, Stano ni dawa ya Nakuru. No tũteithanie nĩ atĩa tũngĩka. Aya, thank you, Stano. Na Stano tũteithie andũ acio mareka ũguo Aya. makorwo na consultation nĩgetha gũtigakorwo na rĩrĩ na gũthũkia okorwo he handũ harathondeketwo, no okorwo he handũ magĩ makorwo na right rĩ, na magĩthikĩrĩrio. Good, thank you. Nĩ watarĩria wega kwarĩria mũingĩ na kũigua ũrĩa mũingĩ ũroiga. Nĩ ha tondũ Good. ithuothe nĩ tũrenda biacara citũ cikũre, tondũ wakĩruta andũ othe rĩ buildings cia taũni rĩ, marĩ andũ marĩthiaga atĩa bũrũ waingata andũ othe taũni rĩ, kwĩna ma supermarket taũni, nĩa marĩgũraga indo taũni? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno to kuga gemia taũni, no rĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna bilioni building kũu rĩ, na ndĩikaragwo third floor, fourth floor, fifth floor, sixth floor rĩ, agacokia atĩa mahĩa make? Aya, thank you, thank you. Na nĩ ngũcera Naikuru one of these days. Karibu sana. Asante. Nĩ tũke harĩ decimal. Ĩĩ. Kenyu gĩtirarĩ opaque, eh? Kwanyu maũndũ matirarĩ opaque, mararĩ sawa. Gwĩtĩkĩra na gũthonga mbere, tondũ wa rĩrĩ, ona ũngiuga ũcokere rĩngĩ, my friend, ona gũthiĩ igoti-inĩ, ona nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ira ona mawakiri nĩ mahoyaga Ngai maone wĩra, makahoya Ngai mone wĩra, tondũ rĩu wĩra nĩ wakiumĩra. Aya othe marauga nĩ maracoka harĩa rĩ, icio nĩ mbia na gũtirĩ gũthaithana. Na igoti riugaga warehe waumbĩka cira, ũmenye no maka wambe deposit ya 500,000, nĩgetha ndũka to mũndũ wothe ũreciria gũthiĩ igoti-inĩ. Stano, we mũndũ mũthomu, we mũndũ ũthomeire maũndũ nginya ma mathabu, ũkwendaga kuga atĩ ũhoro wa decimal ĩno, Commissioner, tondũ kũratuĩka Commissioner IBC, nĩ aya kũrĩ mararũgamire. Nĩ kũrĩ 100% .01. Ndĩrenda ku explain nyamũ ĩyo wega. Aya, tarĩria. Na nĩ wega mũno andũ matikae kũrehe ngahĩha thĩinĩ wa bũrũri, na nĩkĩo njugire gũthoma nĩ kĩega mũno, nĩ ũndũ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo conscious na competence na kwaranĩria, onokorwo ndũgĩthomete mũno rĩ, ũria atĩrĩrĩ, ĩno yoka atĩa? He mathabu metagwo Kari Francis, atĩ kĩna na kĩna ũngĩongerera atĩa rĩ, tũngĩongerera thimũ ĩno neno yaku no ũke na point zero mbere ndĩrĩ ho, tondũ point zero, point zero one ĩraumĩra kũ? It is not possible, tũrorage whole numbers. Haya, commissioner acio nĩ mara mislead Kenyans kuga atĩ 0.1 100.0.1 100.01, atĩ 0 ĩno 0.01 wame times na 14 million nĩ gũkorwo na 140. It is very wrong. Why? Ndĩrenda mathiĩ moe computer meke kĩndũ gĩtagwo decimalization beyond a whole number, its effect. To mũhaka ũthomithio nĩ mũndũ, na nĩ ndĩrekire ũguo ira ũtukũ ndĩrarora andũ aya, tondũ maracira rĩ, namba ĩyo wamĩkĩra kompiuta-inĩ, wamĩkĩra harĩa rĩ, wamĩka autosum rĩ, icio namba Chebukati arathomire rĩ, ĩgoka on one decimal point, on one decimal point total harĩa ĩroka 99.9 on one decimal point. Ithabu rĩu warĩhũra, warĩhũra on two decimal point, ĩgoka 100.01. Ndagĩthiĩ na mbere ahũre 3 decimal point, ona ĩgĩũka 100.101, akuga gĩthurano kĩrarĩ over 14 million kũiywo. Let us be fair. Ũkĩaria ũndũ rĩ, wĩ mũtongoria rĩ, na ũhetwo gĩtĩ rĩ, iguanei, no korwo wĩna kaũndũ kangĩ rĩ, come out clean, no ndũkae gũtũmĩra mathabu wrongly. Ithabu rĩu woka okorwo nĩ kũhũra namba ĩyo icio rĩrarĩ correct, na decimalization, it was not something that was the main factor. Koguo ũhoro wa decimal na Juliana, vice chair wa Chebukati, nĩ ara mislead bũrũri kwĩra andũ atĩ hena mahĩtia, na hena mahĩtia atĩ arabu hena kĩndũ kĩngĩ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa ũtongoria tũkwenda kũmenya, he kĩndũ gĩtagwo collective responsibility. Nĩ kuga atĩa? Collective responsibility nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩ bodi-inĩ rĩ, tondũ haha nĩ mũtugo ũngĩ wanjĩrĩria kumĩra thĩinĩ wa bũrũri ĩno, ũrĩthiaga mũgaikara bodi, Kamau, mwarĩkia na nĩwe chairman wa bodi, mwarĩkia ũrĩa mwaiguana rĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũkoragwo andũ maiguanĩte 100%. Othe. Andũ nĩ No mavotaga. nginya andũ makararanie. Ĩĩ, no mwaka makararania, makavote, makauga haha rĩ mona atĩa, no gũtingĩtuĩka anini nĩ mauma harĩa mauge andũ acio tũtirĩ hamwe nao. It is very wrong in governance, na nĩkĩo bundithagia andũ thĩinĩ wa leadership and governance mũkaiguanaga, na nĩkĩo tũmekaga nginya kĩndũ gĩtagwo team building, mũgoka meciria manyu hamwe, mũkona twĩna purpose ĩmwe, mũkona twĩna bũrũri ũmwe, bũrũri ũyũ tũraũtwara kũ. Rĩu nĩ wauga ũguo, no atũma arĩa angĩ gũkũ mauga tondũ wanyu inyuĩ nĩ tũkumbĩka cira riko, no I hope matigũthiĩ na point ĩyo twĩndĩ ĩyo rĩ. Nĩ ndamatara o tene for free. Na ndikae kũrĩhwo. Aya. Ĩyo ũcio nĩ magũa. Asante. Matũmĩre kĩndũ kĩngĩ, no ti hau. Thengio no waheana pro bono services. Ngwenda gũkũria rĩu we nĩ ũretĩkĩrire maumĩrĩra ma kwanyu, nĩ ũraacceptire na Ithuĩ ndona ũrĩa ũracongratulate. ona njoketwo nĩ thayũ, my friend. Niĩ ndĩ mũcoku nĩ thayũ. Thayũ, Nginya ithuĩ ndwaigua ndanjirie kũheana pro bono services. Haya, nĩ ũkuona arĩ wega gũthiĩ igoti rĩa Supreme? Nĩ itua rĩega gũthiĩ igoti-inĩ? Thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri, nĩtwaremirwo kuona harĩa gabere. Kũigĩrĩra gĩtĩ kĩa president nĩ kĩritũ gũkĩra kũigĩrĩra gĩtĩ kĩa governor. Kũigĩrĩra gĩtĩ kĩa governor gũtikoragwo gwĩ kũritũ, tondũ gĩtĩ kĩa governor kĩoyaga, gĩtĩ kĩa governor kĩendagwo the simple majority. Simple majority. Ndagũcindana kura ĩmwe. Nĩ niĩ. Nĩ we wacindana kura ĩmwe. Na ndari ũhoro wa kura ĩmwe ndirikanaga, congratulations to Mheshimiwa Jane Kihara wa kũrĩa Naivasha. Acindire my good friend Honorable Kihage na kura ĩno ĩmwe. Ĩmwe. Na gĩtuĩka nĩwe waheo tigiti wa kĩ? Wa kĩama. Wa UDA. Kura ĩmwe. Mũndũ ũcio ũmwe. Ĩmwe nginya Nĩ wa ũkoria bata. mũrata waku rĩ, we ũrethithagia ũrĩa ũkugaga we nĩ warĩo nĩ ende waregire kumĩra nĩkĩ? So, ona kĩa gavana, kura ĩno ĩmwe, No gwakinya gĩa president, gĩkahũrwo kĩwatho 50 plus 1. No nĩkĩarĩ na gĩtũmi kĩega, nĩgetha mũndũ no amenya mũgĩkũyũ tũngĩnyitana no tũtwĩre na gĩtĩ kĩu gĩ gitũ. Ĩ mũgĩkũyũ tũngiuga nĩ gitũ, no tũkoragwo na always simple majority plus 1, na nĩkĩo kĩarehirwo. No ningĩ gĩgatuĩka rĩrĩ nĩ kĩagĩa goro mũno kũigĩrĩra gĩtĩ kĩa president. Mbeca iria Mbeca ũkũhũthĩra. iria ũkũhũthĩra. Gĩtĩ gĩa president. Arabu ũkore raia ĩrĩa ũraria nayo ĩrenda haha. Haha bũrũri okorwo ndũrĩ waconorwo thiĩ siasa, ko ndũrĩ wanyũrũrũkio thiĩ siasa. And I want to congratulate all politicians in this country, and I respect them. Andũ acio manyũrũrũkĩtio nĩ raia acio mareita no menya marauga sisi ndio boss, karumwo kanyũrũrũkio. No niĩ rĩ, njokagĩria Ngai ngatho nginya tondũ maũndũ marĩa ndathomeire rĩ, niĩ ndũngĩnyũrũrũkia. Ngororaga ũguo ngona nĩ ũrenyũrũrũkia. Ũkorwo na cuoko nditũ. Aya, ingĩthomeire psychology na sociology yothe rĩ, niĩ ndũngĩnyũrũrũkia. Wanyũrũrũkia ndĩrona ũrimũ ũrĩa wĩnaguo, na ngona he handũ taheheirwo mai maingĩ ũgĩkũra. No amenya he kĩndũ gĩtagwo psychoanalytic theory. Ũngĩona mũndũ ũtareka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩguo twendaga parenting andũ makorwo makĩmenya. Nĩwona thaa iria mwana arathaka arakũra, kwĩ disadvantages nyingĩ ũngĩaga kũrora kũ-parent mwana ũcio wega, maũndũ macio maka reflect back thĩinĩ wa ũtongoria mũgima. wake later. Haya, koguo nga congratulate othe na ngamera matikae kwĩmena. Ona nĩtwacemania na Reverend John, nĩ aroka haha mena kĩ na Mena Njoroge. Mena Njoroge. Na nĩtwarangia hau, ndamũria we nĩ ũroka kũhonia ngoro cia andũ, mani ũka ũcihonie, tondũ mũndũ wĩtagwo mũheshimiwa nĩ aranyũrũrũkirio mũno. Ithuĩ ndũraiguire nginya angĩ mararuta matangi marĩa mekĩrĩte, nginya hena ũngĩ ũrahũrĩire Saturday akĩnjĩra kanitha ĩkĩrire mabati, anjũragia kana nĩ wega akamĩmunye, akamĩmunye mabati, tondũ arĩrĩ kanitha ĩyo rĩ ĩkoragwo na andũ 1,000, na polling station ĩrĩa ĩ hau rĩ onire kura 15, rĩu aranjũragia. Athiĩ akamunya ma acha, acha. Athe ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, Aca. my friend, icio 15 rĩ nĩ plus citiarutĩte handũ arĩ nacio cikĩruta. Macokerie ngatho ona nĩgetha Sodom na Gomora ĩcinwo rĩ, nĩ kwarĩ kĩũria kĩoragio nĩ Ibrahim, oririe akĩũria atĩrĩrĩ, hihi kũngĩgakorwo na andũ 50 ega rĩ, no ĩcinwo? Ũgĩtuĩka nĩ ũndũ acio 50. Sawa. Koguo rĩ, kwĩ mũndũ mũna nĩkĩo haigua story ĩyo ya Loti. Loti agĩkĩrwo okorwo nĩwe mwega wĩ gũkũ rĩ, umagara na family yaku na mũtikae kwĩhũgũra. Mũtumia wake akĩririkana indo njega marĩ yaku, akĩhũgũra. Akĩhũgũra. Atuĩkire kĩ? Agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Israel, yatuĩkire tourist site, matũthũkũmaga na kanyamũ kau no mũka tũgeragio tũgathiĩ thabarĩ ndaihu, arabu tũkonia rĩrĩ nĩrĩo ihiga rĩrĩa rĩa Loti, mũtumia wa Loti. Mathũkũmaga na Matũthũkũmaga mũno, tourist attraction. Koguo reke njuge niĩ nĩ gwĩtĩkĩra nĩ njĩtĩkĩrĩte, na gwakinya gĩkĩ kĩa president, ruo rũrĩa mena ruo, ta imagine batoni ya Kenya Kwanza, andũ arĩa kĩrĩa maigĩrĩire, kĩrĩa metereire, arabu ũke batoni ya Azimio, Andũ maregire kũrũgama itĩ. Sabina ndarũgamire, nĩ maroya thirikari. Mũndũ ũgwĩtwo Ngiru ndarũgamire, nĩ maroya thirikari. Mũndũ ũgwĩtwo Joho ye ona nĩ aranjĩirie kũgaya mĩgũnda mũtwe-inĩ wake, tondũ nĩwe ũratuĩkaga CS wa lands. Andũ aya othe, mũtu nĩ ũragũithĩtio, nĩ ũreheririo kĩrĩa kĩeheretio. Rĩu mũtu nĩ ũracokire tuthate. Mũndũ ũyũ eciria atĩ nĩ twacindwo tũthiĩ kũ? Arabu nĩ haumĩra mũndũ ũngĩ haha auga 0.1, na nĩ maithabu rĩu warĩhũra na ihenya rĩ, ũkona tarĩ rĩama. No ũthire wĩite kamũcemanio, ũhũre mathabu wone na mũndũ ũyũ nĩ ahenania haha. Haya, good, thank you, Stan. Koguo kũnjĩra nĩ mathiĩ igoti-inĩ, no mwaka tũkorwo tũkĩanjĩria gwĩciria ũhoro wa bũrũri ũyũ twarora kũ. Na nĩ ndaugĩte gabere handũ ndarĩtie, ngiuga kĩnyang'anyĩro gĩkĩ gĩa 50 plus 1 vote nĩ kĩritũ mũno, gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩra, tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ ũgetĩkĩra rĩ ũrĩa ũgacindwo rĩ, kaĩ matangĩaranĩria tene. No tondũ othe erĩ nĩ meihũria, nĩ ningacinda, nĩ tũthiĩ nginya mũico, ũrĩa wagĩcinda ndagĩtigĩrwo athane. No tondũ ona nĩ njũĩ thĩna ndũrĩ na the right honorable the former prime minister, ndarĩ na thĩna mũnene, no batoni yake ĩrĩa ĩthutha na kĩrĩa maigĩrĩire matingĩmwĩtĩria. Ona tiye ũrathondeka cira, ĩ nĩ gũthondekerwo athondekerwo. Aca, watũtiga atĩa we? Watũtiga atĩa we? Ndũramenya nĩ atĩa ũrauga. Kaba tũtindĩke tũthiĩ nuthu mũgate we, kaba mũgate ũcio tũtũrage naguo. Koguo ona constitution nĩ kwenda gwĩcina, nĩkĩo BBI, na nĩkĩo BBI yokĩte ĩkauga atĩrĩrĩ, we presidential, we wĩ haha rĩ, we namba igĩrĩ. Wĩ namba igĩrĩ rĩ, ũkũrora kũ? Ũheo kĩndũ gĩtagwo the leader of official opposition. Official opposition. Rĩu thaa ici na mena wambunge rĩu Raila Odinga angĩathiĩ, mheshimiwa Raila Odinga angĩathiĩ rĩu amenye nĩ kĩ opposition leader, na mathondeke ofici na mathondeke na thirikari ya opposition na ĩno ĩngĩ ya kũng'ethanĩra. Haya, no thĩinĩ wa katiba gũtirĩ handũ arĩ. Nĩgetha akorwo handũ rĩ, no gũthirwo igoti-inĩ, which will be very expensive for this country. Wathiĩ igoti-inĩ kĩnaribaywo kana kĩaga kũnaribaywo, gĩthio na mbere, kĩaga gwĩka ũrĩa ũngĩ, gũke kĩũndũ kĩngĩ nginya rĩrĩa gũkonekana another handshake, nĩgetha rĩrĩ ũyũ rĩ atigwo. Na nĩho hau njugaga atĩrĩrĩ, nĩ monete wega arĩa meciragia ũhoro wa BBI. Kwĩ mau kau karĩ kaũndũ kamwe kega. He kaũndũ karĩa ndendeire BBI, tũmaũndũ twĩrĩ, ona tũtingĩamĩraihirie, tũmaũndũ twĩrĩ tu. Maũndũ macio mangĩ marĩ maingĩ rĩ, niĩ nditinagĩra namo. Hau ha official opposition, nĩgetha gũtikae gũka thĩna, gĩtĩ kĩu kĩmwe, obici ĩyo, ici ingĩ deputy kĩkĩ rĩ, icio ciarĩ gwethera itĩ aca. Arabu nĩ harĩ ha mũndũ ciringi. One man, one vote. Ona tiga ũhoro wa vote, one man, one shilling, one man, one shilling. Tondũ ta Naikuru rĩ, twĩ 1 million and 1 million and 50,000 voters, no andũ arĩa maikaraga Naikuru rĩ, we are over 2 million. Tondũ andũ acio rĩ, voters acio tũrauga voters okay, na ciana icio rĩ, ithe citirĩ part of the production system. So ona mĩtue one man, one shilling, no kona that would be fair. Andũ mangĩruta, mangĩhũraga kura, magacoka wĩra-inĩ wao, maũndũ magathiĩ na mbere. Haya, thengio. Ndĩrenda tũikĩrie, twambe tũhũmũke nĩgetha ona ũkĩgĩa na kahinda ga kunda kahũa. Twacokereria nĩ ngũkũria siasa karĩ gambling. Studio twĩna Dr. Stanley Karanja, nĩ wa kuma kũrĩa Naikuru, na ũgĩkĩmũrora nĩ ararũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana, na wamũrora nĩ ũrakĩona ndarĩ na ũru, ena thayũ, ena wendo mũingĩ ngoro-inĩ yake, ndakuĩte mbĩgĩga icio cioteti. God above all. Tũracokereria. Thank you. Haya, asante, thengio muno muno muno. Bũrũri nĩ mũhoreru kũndũ guothe. Kenya itũ ĩhoreire wega kuma o Mombatha nginya Turukana, nĩ kũhoreru, gwĩ thayũ, kwĩ wendo mũingĩ na kũrĩ na ũrũmwe. Ona niĩ thomete maingĩ mũno na siasa ici. Ndiendaga korwo ciaca-inĩ ta ici. Ah, ngagĩcokia ngatho kũrĩ mũkenya. He mũthuri wĩtagwo George Mbũgua arĩ America kũrĩa Washington, nĩ aratwĩrorera na nĩ akũgeithia mũno mũno. George Ndageithĩka, Mbũgua Mbũgua. arĩ America. Ndageithĩka. Yanjĩra ngũgeithie mũno stano. Ĩĩ. Siasa nĩ ta gambling, nĩ kũigĩrĩra, no nginya ũkorwo na indo. No mũhaka ũkorwo na indo, na indo ciĩ mĩthemba mĩingĩ. Hena indo andũ methaga, indo kaiya bũrũri, he vota mbeca nĩgetha agũthura. It does not add up. You don't need to do that. Niĩ njĩtĩkĩtie kĩrĩa wĩ nakĩo, na ũngĩkorwo wĩ nakĩo nĩkĩ kĩa andũ arĩa meho na wendi waku wa kũheana public service. Ta niĩ ndirarũgamaga tondũ atĩ ndĩna indo. Aca. No Ngai akũrathimaga tondũ wĩna gĩbata wa kũruta wĩra. Nĩguo. Ũngĩtĩkia Jehova rĩ, Kamau, reke ngwĩre, ũngĩkorwo na bata wa gũtwarithia Range Rover ya showroom, bata nama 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 ĩyo nĩyo ũgũgĩtwarithia thĩinĩ wa meciria maku, mindset yaku, your focus, na Ngai nĩ egũkũrathimĩra. Nĩguo, thengiũ. Okorwo nĩ kĩndũ gĩa bata kĩrĩa ũrenda. Ah, no korwo nĩ ndĩrenda kũrũgama gavana, Ngai akũnengera kanya, rũgama na ndũkwaga ciringi ĩyo, no ũkageria ũgũtofautisha nĩ kĩ gĩa bata, mbeca iria wĩ nacio cingĩka wĩra ũrĩkũ na nĩ ũrĩkũ citangĩka. Ũkarehe kĩndũ gĩtagwo prioritization with the little that you have.